Aikari aya aingĩ ao marĩ a itũra rĩa Kamandũra marauga ndemu ĩyo nĩyo njihĩre makĩria tondũ ĩkoretwo ĩkĩrutwo mĩĩrĩ ya andũ marecirĩrio moragĩirwo kũngĩ magoka gũikio ho. Na karia gaka nĩ gatũrakaria mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gũkorwo nĩ ithuĩ tũrorio thaa ici nĩ tũthikĩrwo karia kau kehere biũ na tĩri ũyũ wa China na korwo kwahoteka ũke ũtũthikĩre. Koguo nĩ tũrehoya mũno na tũke tũthererio haha biũ nĩgetha hatuĩke handũ kirio na mũndũ wothe nĩ arona. Mwĩrĩ wa ica ikuhĩ kũrutwo ndemu-inĩ ĩno nĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekana nguraro cia mũndũ ũhana ta arambĩte kũherithio, na aikari a Kamandũra marauga matiramũmenya. Tũtiĩ nĩ andũ aigana mena kũu thĩiniĩ. Karia gaka gatũraga hau tene na tũkĩrerwo gũkũ twĩ ciana, karia gaka tũgakorete hau no rĩu karikarikĩte mũno kũringana na ũrĩa bara ĩrathiĩ kĩenjagwo. Aikari marauga atĩ maĩ marĩa marahũthĩrwo waki-inĩ wa barabara ya James Gishuru maranyũrũrũka nginyagia ndemu-inĩ ici na nĩmo matũmĩte cihũre na gũtuĩka ũgwati kũrĩ ũgitĩri wao. Ihoya rĩa aikari aya nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthuthurie wega kana kũrĩ mĩĩrĩ ĩngĩ ĩikĩtie kuo na ĩcoke ĩthike ndemu ĩyo kaimana na iria ingĩ cirĩ mũru cirahũthĩrwo ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ. Ona tũtiĩ nĩ andũ aigana magwĩte thĩiniĩ wa karia kau. Koguo nĩkĩo tũrehoya ngabana witũ Nyoro atũrorere bara ĩno na atũrorere karia gakora kangĩthenga haha. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrutĩtwo ndemu-inĩ ya Kamandũra nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.